Aikari a matũũra maria marĩ wodi-inĩ ya Kĩrĩnyaga Central nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra iria igũteithĩrĩria kũhũthia mĩhang'o ya ũkui iria igwakwo ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Barabara icio cianyitithanio nĩ cia kilomita 30 na igwakwo igĩtuĩkania kuma itũũra rĩa Karia, Kĩrĩnyaga, Kaitheri, Kĩrigũ, Kĩanderi na kumĩrĩra Kĩbingoti. Wiki ĩno yũkĩte na ngĩrũmĩrĩire na tũkorwo tũthondekete kilomita 35 mbere ĩthirĩte. Koguo nĩ ngwenda kwĩra aikari mothe ma Kĩrĩnyaga na aikari a Karia nĩ atĩ o ũrĩa tweranĩire gũtĩ barabara tũgũtigeta thondeketwo, tondũ mũndũ angĩeterera gũthurwo to nginya weterere ũrĩa kaunti ĩrĩruta wĩra. Na rĩrĩa tũrakorwo na mathiko rĩmwe tũrakuaga mwĩrĩ kuma Maramu tũgoka naguo gũkuru tũgathiĩ kũrĩa tũrathiĩ, no rĩu nĩ tũracokia ngatho tondũ gũtirĩ na thĩna rĩngĩ na biathara yakwa na nĩĩkũthiĩ na mbere, rĩu no mũtore nginya gũkuru ngatwarwo thoko. Wona barabara ici ciarĩka igũkorwo ikĩhũthĩria aikari mĩhang'o ya ũkui rĩrĩa maraumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia thoko. Gũkũ gũthondeka kwa barabara nĩ gũgũcenjia na maũndũ maingĩ, tondũ miumĩrĩre itũ indo iria tũgũraga gũkũ ta nganamia nĩ tũkũbota kũreta ngari bikibiki nĩ ikumĩra wega na andũ makorwo ũthii wa na mbere mwega. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa miumĩrĩrie ya indo cia kwendia na cia tũkĩthi thoko, nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno nginya wa miumĩrĩrie ya nyanya, marigũ, indo ciothe iria tũrĩmaga. Ũngĩrora area ya Karia ĩkoragwo gatagatĩ-inĩ ka kĩndũ gĩgwĩtwo kaunti ya Kĩrĩnyaga, tondũ tũ igũrũ rĩa macani na tũ gatagatĩ gakũraga irio nyingĩ mũno na kabũa na tũ mwena wa Kĩanda kĩrĩa kũraga Mwea. Gũkũ tũrĩ ona ũngĩrora thutha yaku nĩguo marakũria itũngũrũ, magakũria mbembe, magakũria nginya sukuma. Sukuma ici monaga gũkũ na marigũ no mũcoka kuona makendio Kagio, mũkona makendio Kutusi ona Kĩrĩnyaga. Koguo itũra ta rĩrĩ rĩngĩ tũra rĩbingĩkĩte gwakorwo kuona arĩmi mataragwatio kumĩra irio ciao, to nyibu irio koragwo kĩnyiba. Waki wa barabara ici cia matũũra nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrekereria kĩgĩna kũrĩ wodi ciothe cia Kĩrĩnyaga nĩguo kũhingia tabarĩra ici cia barabara cia maramu matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.